hoyaga Yetu Ega hoyaga Ebe inewaro Ega kenaga Ebe inewaro Yeni tukunewe Ijarere Ego sodereria Ijabasiita Iria semodani Ikerewa nama baitamelo Imakiroho Yede diaga Dede inewa Ega hoyaga Dede inewa Ega kanaga Nevo kena na kosa ida ya mure aidem nevo kena kosa ida ya mure maidem yetiga ne tokere tanagena idewama yetiga ne tokere tanagena idewama Mateko
Mbunge wanyu wa Kĩharũ nĩ arĩkia kũingĩra. Wapi makofi ya mheshimiwa? Arĩa tũrathiĩ wale wanakuja hapa haraka sana, hao nĩ ũguo tuthiĩte ũguo tũtamũkĩre mheshimiwa na maũndũ mothe nĩ mekuo mega. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante sana, asante sana, asante sana. Twamũkĩre mũmbunge witũ wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. DJ tũkĩamũkĩra mũmbunge witũ. Ukuja kuimba Shegoto hapa. Haya. Unakuja na mafini hapa. Unakuja na mafini hapa, tunaimba. Yeah.
usiketi ndo kaikareni. Tuimbe. Haya tunaenda. Twende. Haya tukuje na wimbo. Tusimame turugamite sana ikarathi before we sit mbere ya tuikarite thi tuikarite oroguo turugamite oroguo nigetha twambiririe mucemanio witu na mahoya. Nigwenda ku request Father Haman na heo microphone tafadhali nigetha atuhingure mucemanio na mahoya na ciugo nini cia gututara na gutwikira hinya. Karibu sana Father Haman. Murega tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Mwathani agocwo. Mheshimiwa, karibu sana hapa kwako. Ni wega muno gukorwo na ithuĩ gũkũ. Ndĩraigua atĩ tunyorokie kĩ nĩguo ndĩraigua gũkĩrwo gũkũ na ndĩreciria ũmũthĩ kũranyorokio na njĩra ya gĩthomo. Ndenda tũthome Atumwo 7 verses 20 to 22. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Musa aciarirwo, nake arĩ mũthaka mũno. Agĩkĩrerwo mũciĩ gwa ithe mĩeri 3, na rĩrĩa ateirwo kuma mũciĩ, mwarĩ wa mũthamaki akĩmuoya akĩmũrera ta mwana wake. Musa agĩkĩrerwo na ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, nake agĩtuĩka mũndũ wĩna ũhoti rĩrĩa ekwaria na agĩka maũndũ. Kiugo kĩa Mwathani. Musa
arerirwo nĩ arĩa matarĩ aciari ake na agĩteithĩrĩrio akĩgĩa na ũũgĩ na akĩhota gwĩka maũndũ maingĩ ũtũũro-inĩ wake na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Musa na watho wa Musa. Na ndĩreciria twagomana ũmũthĩ maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ maũndũ megiĩ ũũgĩ, na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa MP witũ na MCA na atongoria arĩa angĩ othe nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩthomo. O ũguo Musa arerirwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũciari wake na akĩmũteithĩrĩria. Ndĩreciria ũhoro wa bursary nĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ona akorwo mũtainwo gĩthakame. Nĩ tũhoe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani witũ na Ngai witũ, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũndũ wĩgiĩ gĩthomo. Tũgĩgũtegera arutwo aitũ othe arĩa marĩ macukuru-inĩ, akristo aitũ othe ona andũ othe a kĩharũ. Tũroria Mwathani wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩguo ũtũtongorie. Tũrathiĩ na mbere gũtegera MP witũ Ndindi Nyoro, atongoria arĩa angĩ othe a ndaraca ciothe, na tũgakũria Mwathani ũtũnyitithanie na rwendo rwaku. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire, ona ũmũthĩ tũroria ũtongorie programu itũ yothe, ona arutwo acio matũmĩte tũke ona matarĩ haha, tũramatega harĩ we. Nĩ amu twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ.